moja nyite ugeni ngweni turushini rwa umundi karibu sana. Asante sana. No dute eno. No dute eno. Oji eno. Eno tubigete. Wow. Yes. Karibu sana. Asante sana. Ni nevekiona niko jitaguku gwa Kiheo TV. Yeah, I'm grateful. Ndina gikeno muno. Yes. Ndenda twabe twambirira kumenya who is Tony Cruz. Nigetha tukuchambue. Ndenda ukumenya. Tony Cruz ni muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani na akoretwo akiina wa miaka igana ona we. Na no wini wakwa wa ubuthukire tuge na mwaka wa 2019 hau. Yes. Na ngoretwo ngiina tuge mohiki-ini makanitha-ini kundu kuria ndetwo kundu kwina birthday ni thia kuina. Na Tony Cruz ni muthuri wa mutumia umwe egwitwo Karo na ni baba wa ciana ithatu. Zawadi Kiama na Neema. Eni na ni murata andu aingi. Eni. Yes. Na airetu ni mwakigwa. Mutie na bahati aria mugutanyite gukorwo mukiona sorry poleni sana. Wakamade ndio kuona. Asante sana Tony Cruz. Na tutrenda ukumenya makiria no tutaririe hihi niki giatumire gwingire thiini wa wini. Kuingira thiini wa wini tugeda ni da noticire ndamenyire ati ndina kiheo thiini wakwa na hindi ndamenyire oguo ri it didn't take me long. So gejia hanini kuina na ndageririe wini tuge 2011 2012 na ngithie studio na ngejia kuina no ndakinyire handu na nyimbo icio ndacina ri giciga shelf na cigikara ci shelf-ini. Okay. No gwakinya niguo gwakinyire kahinda kangĩ ri niguo gwakinyire kahinda kangĩ ngimenya andu makenje kunjira Tony ni winaga wega na kotangikira nyimbo tucionage niguo gwakinyire handu ngika rwimbo rumwe na ngirwikia YouTube-ini and then from there I began the journey. Okay. So how is it so far niki wonete thini wa industry ya wini ugiuga nikiega na nikio shemanitie nakio tugiuga nikio the challenges. Wini ni tuge ni kiheo kiega muno mundu agikorwo ena kio na tondu ikoragwo ni kindu kiendetwo ni andu aingi muno na ni gukuringana na uraina atia na uraina ki na reke njuge ati ni hindi ndanjirie kuina ndo ndambirie na rwimbo rumwe rwitagwo Nara riu ndanjia naruo na rwimbo ru ni rwathire na rukiamukirwo ni andu aingi muno na ngoro-ini ngiigua wega ni tondu ni ndageretie mbere-ini no ndiakoretwo kiamukirwo no ni gwakinyire handu kiina na rwimbo rukiamukirwo riu koguo ri ni I would say kile mundu etigagira muno ri ni ndukarute kindu kiregwo no ni kuringana na favor ya Ngai na haria Ngai augite ati umuthi niguo muthenya waku na niguo muthenya waku wa kumenyeka na no wajurie challenges maundu mamwe thaingi wini uyu ni huthagira mbeca no anyita na ni gukorwo kiendekana gukorwo wi consistent kana ukiruta nyimbo makiria na o kwa ihinda ukaruta rwimbo ni gukoragwo na kiria kiu kia unyihu wa mbia tondu maundu mothe ni marabatara mbia okorwo ni gwika rwimbo ni ukwenda guthie studio ni gwika video na indo icio ciothe ni irabatara mbeca koguo one of the greatest challenges ni kuona ni mbia no ni kindu kingi ni uria rwimbo ru waruta rugutherema na rukinyire andu aingi tondu wendi wa ngoro thiini ni rwimbo rukinyire ngoro cia andu na ruiguo ni andu aingi no ni gukora atiriri ni hena limitation thaingi rwimbo no waruta ringi ruigua rutiguthie uria ukwendaga nona icio ni ihingo imwe iria ikoraga
andu. Okay. So creative process tondu ni winite nyimbo nyingi ona ciaku we kiumbe we mwene nyimbo ciaku ugacitunga na ugacirekereria tiga ici winite iria ni rendition ureka ya rwimbo rungi ici ciaku creative process yaku ihanaga atia utungaga nyimbo ciaku atia? Ni rĩngĩ nĩ ngoragwo ndĩ ngari-inĩ rĩngĩ ngĩtwarithia ngari ngĩthiĩ kũndũ tune ĩgoka na ĩgoka na ciugo ukaigua thĩinĩ waku rwĩmbo rũu ndũrĩ warũigua handũ na nĩ rwerũ. Koguo rĩ kĩndũ kĩa mbere njĩkaga nĩ kuoya thimũ yakwa ngarekondi kĩrĩa kĩu ndaina kaũndũ kau ndaina na rĩngĩ no ũine ũige chorus kana ũine verse wacirekondi the moment wacirekondi nĩ gũka the moment wacirekondi na baadaye ũgathiĩ gũciĩka atĩ thutha ũcio ũgathiĩ gũcithikĩrĩria nĩguo wonaga nĩ wanjia kwandĩka rwĩmbo. Kĩndũ kĩngĩ nĩ ũnyitĩte gita ĩno niĩ ona gita tiyo my major thaka keyboard no rĩrĩa ũnyitĩte gita tondũ gita ndĩragĩbatara kĩrĩa rĩ mwaki wa thitima rĩ rĩu rĩrĩa ũnyitĩte rĩ ũkaigua gatiuni kau nĩ goka na rwĩmbo rũgoka Ngai agĩkĩra rwĩmbo na ciugo thĩinĩ waku kana kũringana na verse rĩngĩ wathoma rĩrĩa ũkũgĩa na revelation ĩyo rĩ ũkaina rwĩmbo through that. Koguo ni process na no nginya first of all ũrĩa njĩkaga no nginya ni record thimũ-inĩ rũtikariganĩre. Wa kerĩ nĩ kwandĩka ibuku-inĩ nĩgetha ũkorwo wĩ sure na maũndũ marĩa ũrauga arabu wa gatatũ nĩ gũthiĩ studio nini. So nyimbo ciaku nĩ nyingĩ kuma rĩrĩa wambĩrĩirie ũini waku nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ njũĩ nĩ woguo nĩ ũcemanĩtie na challenges nĩ tũnĩte wage gũkorwo ũgĩtiganĩria ũini nĩ ũthiaga na mbere nginya ũmũthĩ ũyũ no kũina ũraina nĩkĩ gĩtũmĩte ũthiĩ na mbere na ũini waku? Ngai akũhe kĩheo rĩ nĩ wega ũgeka atĩ ũgagĩtwara ũgagĩthiĩ nakĩo na mbere wetha nyĩmbo icio nĩ iraiguĩka kana citiraiguĩka kũringana na we wendi wa ngoro yaku ũrĩa ũngĩenda no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ Ngai nĩ akũhete kĩheo na ti gĩaku. Koguo nĩ njoyaga atĩrĩrĩ kĩheo gĩkĩ ti gĩakwa nĩ kĩa andũ angĩ. Koguo ingĩtiga rĩ he mũndũ hau ũguo ekũigua he kĩndũ ndĩraiguaga na nĩndĩratigire kũigua na the best thing nĩ rĩrĩa ndathiĩ kũndũ ta kũhunja hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathiĩ ũkaigua mũndũ ũkona mũndũ nĩ akũrũgamia na agakwĩra atĩrĩrĩ wũini waku nĩ ũndathimaga. Thiaga kũndũ ngaigua ciana ta rĩu kanitha gwitũ Nairobi Chapel thiaga ũkona mũciari nĩ akũrũgamia rũgama mwana wakwa nĩ endete nyĩmbo ciaku na nĩ ainaga ũkĩina na nĩ he rwĩmbo endete kũina na please ndũgatige kũina. Niĩ ciugo icio ndĩcikuaga no hũthũ nĩ menyaga haha nĩ mwĩto ndĩnaguo na no nginya nyenderee. Koguo wetha challenges ciĩkuo wetha citirĩ kuo niĩ ndĩkoraga tu no ndĩraina wetha mbia ciĩkuo kana citirĩ kuo no ũraina tamenya na ndaugire ndigatiga reke tu nyine na ndinaga tondũ ndamenyekire aca nyinaga nĩ tondũ he kĩndũ gĩ thĩinĩ wakwa na ti gĩakwa nĩ andũ angĩ makorwo makĩigua ĩni. Koguo thĩinĩ wa ũini waku nĩ tuonete maũndũ maingĩ na nyĩmbo ciaku nĩ njega by the way we appreciate what you do na nĩ ũtũrathimaga na wakĩona ona gũkũ kĩina hena andũ maroka magakwĩra you bless your music blesses me na maũndũ ta macio no ũkorwo ũgĩtwĩra hihi no ũkoragwo ũkĩrora thĩinĩ wa industry ya ũini tuge mũrata waku kana mũtumia wacemania nake no kauga mũndũ ũrĩa nyĩmbo ciake na kĩrĩa ekaga nĩ kĩndathimaga no ũkorwo ũgĩtwĩra hihi hena mũndũ ta ũyũ mũndũ ũrĩa ũkauga huyu hata nikapewa collab siwezi kata hata nikapewa collab aini nĩ ingĩ magwakaga na kamĩira njoketie rĩ reke njuge atĩrĩrĩ no ngĩrora soka nĩ kĩndũ kĩmwe kĩendetwo mũno ũthaki wa mũbira wa magũrũ unaona nĩ wendetwo mũno nĩ andũ aingĩ mũno no na ũgĩthiĩ handũ uge kaũndũ kegiĩ Arsenal kana Man U nĩ ũkũgĩa na kĩrĩa na audience nĩ tondũ nĩ kĩndũ kĩendetwo. Tũthiĩ makĩria ya soka ĩyo kwaria kĩwanja-inĩ kwĩ mũthaki nĩma haha kĩrĩa-inĩ gũkũ andũ maikaraga rĩ kwĩna fan ũcio nĩwe eroreri nĩ arĩa mendaga kwĩrorera ũrĩa mũthako ũthakagwo na harĩa bench-inĩ rĩ he mũthaki wathakire na agĩrĩkia gũthaka thaa ici rĩngĩ nĩ coach unaona thaa ici rĩngĩ nĩ coach
koguo ri he muthaki he uri uramwirorera nake uyu urathaka ri erongoreirie gugatuika coach koguo stage ni ithatu koguo na wini-ini ri ni ndoraga ngona he mundu kuhitukira uria ndiraina he mundu urakwo he mundu uratamani he mundu urerorera na akaigua ni kwenda gwika tani na ni ndi haha ri ni ndirorera kwi uria wi mbere njugaga uria uria ni akinyire nona koguo ri thiini wa muturire ni gukorwo na andu acio na koguo riu ni hakwa he andu kadhaa mangenagia na nderorera nyimbo ciao ni njiguaga ngiakika tariu ni ndekire rwimbo ruru rwa rendition ya Phyllis Buthia rwa githetiwe rwimbo ruru rwambire kunjaka kamwira ndithiite studio na nigitumia guthii studio ri to kwenda rwimbo tu na ciugo iria rwimbo ruru rurauga ni ndendire kinya muini no uguo Phyllis Buthia ni njigua nyimbo ciake cikinjaka he muini ugi witagwo uyu Shiro wa GP I feel her music nona no tukorwo ati ni nyinaga kirenge na kirina nyimbo ci haraka no wini wake ni unjakaga na wandiki wa nyimbo ciake ni unjakaga nona he mwandiki wa nyimbo na ndaina nyimbo ciake kwetagwo Pitson ni agenagia muno na wandiki wake na ni agenagia uriekaga maundu marekaga thiini wa nyimbo na aige John Praise ni mainaga wega muno kwi andu mainaga nyimbo wega muno akina Samirungu ni mainaga nyimbo na igagwaka koguo ri wini uyu he andu uroraga ukona no he andu makuonagia gacira ini hihi kuma riria wambiririe nginya muthenya uyu wa umuthi niki ungiuga is your greatest achievement thiini wa wini achievement ria nene ile ugaga iliweza I think like juge ni riri ni kuina ni ndainire rwimbo rwa Nara na rwimbo rwa Nara ni rwo rwatumire tuge Ngai ni aruhuthirire kimenyeka bururi-ini na muthenya umwe ndetirwo guthi kuina kiria Madaraka Day in a state event na ndathire kuina rwimbo ru na rwimbo ru ni cover tirwaku ni cover tirwakwa ni cover koguo ni njugaga atiriri nigetha nyonekane ati ni njagirire guthi kuina kundu ta kuguo ri nazo ndahurirwo thimu ngirwo this is the office of the president ri ai ni uratara nyumite kware ni ungata Ngai andu akware ni ndamugeithia muno na ni ndimendete kunu ko nyumite andu wega ciramu-ini we no ri nderora ndona hai ni ni riu ndiretwo ati guthi kuina kiria in a state function ucio ni njokagiria Ngai gatho muno aya wakeni ni atiriri o rwimbo ru ni ndarwinire na rugenge na ti ya guku Kenya ni ya kundu gugwitwo Zambia na ruga itagwo Bemba ndarwina ri minister wa kugu wa thirikari ri akiroigwa na akijita akiuga ni arenda kuona muini uyu uguo ri kiuma na ngithiko kuina rwimbo ru kukia ukenera maundu ta macio niki I would say that kunyitwo ugeni ta bururi wa nja wita muini uke wine na gwitikirika that is what muno kibari kia Ngai gwikira rwimbo-ini ru na wini-ini wa Tony Cruz ni njugaga ni ti undu muhuthu koguo ni ndiwoyaga wi undu munene muno naona na ona kiria TV ni cia Kenya naona bururi-ini uyu witu kuoya wini wakwa na kuwikira na kumemerekia ndiona gatari undu muhuthu so I appreciate yes ni wahutia hanini uhoro wigi ureri waku kuma kuria ukuriire no korwo gituhutiria ka history kanini kege Tony Cruz we munini nyaho ukinyete no korwo gitutariria hanini etha tumenye makiria ni nyumete kundu gwitagwo Kware ungata Ngai tikuraihu kuma Nairobi na njiarirwo gacagi getagwo Kware na kuu ni kuonguriire na giikara muno kuu ngithie thukuru kuu na kanitha ngithira kuu uguo no ni gwakinyira handu ngiuma ni njiaranirwo na iritu eri megwitwo
Venus Nyambura na Georgina na ni ndari na brother unfortunately ucio ni apasire na niwe ari munini wakwa nikugo ndatigirwo ndi wika na ni undu wa muikarire ku waku kwa nderi maundu mamwe nimo matumire kuhanike uguo kwahanikire na ngureire ku gathie thukuru ku tha ingi ni ndathia thukuru cia iratu thukuru ci ku primary secondary na mutumia umwe egwitwo Salome Wangari ni mutumia wa bata muno thiini wa muturire wakwa na niwe mami na turerete wika koguo ni njokagiria Ngai ngatho ni undu wake ni undu wa guturera na thina muno akiendagia curu wanjiko kuria akia nyumba na chamaci koguo ni ndakura ngiria chamaci na kunyua curu muno na ni gwakinyire handu ndarikia thukuru ngiuma kuu ngianjia ngithii kanitha ku Karen ngianjia guthii kuinaga ku Karen ndita praise and worship member ngirikia ngiuma ku niguo ndathire kanitha gwitagwo Nairobi Chapel na niguo ndiginya thaa icio na kuma Rungai guthii Karen tikuga ati ni Karen guikara Karen kuma Rungai guthii Karen kanitha ino kweherera wikarire maku uria ndaikaraga niguo ndone na niguo ndacemani na andu ingi akundeithiriria thabari na wini ini ya koguo ni maundu maingi ni maundu maingi ni gathabari we ni gathabari na tikahuthu ni tikahuthu no mami neinaga worship team ya kanitha yao na gwiciria hau niho ndarutire kiria kiheo kiu no giakwa ndamenyire thutha mutheri wamenyire wina miaka ira ndari high school ni ndathire high school na thukuru wetagwo Magnet High School Magnet High School kakwa hanaga ate gukura we wega wa kuu ni ati mwene thukuru ari mundu muhonoku na ari pastor ni ndathi kuu ni anjiri atiriri Tony thaka keyboard nirendete kuina muno rwimbo rwa Florence Muriithi omba utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi riu ndathaka rwimbo ondetwo handu gathaka rwimbo riu muthenya mwe ni ri akiigua githaka akijira ndari day school thukuru yari maita meri day na boarding oguo akigora hwaini githaka akijira ndiriri ni ati ogika gukorwo uikara guku riu ngoro ndi boda ngimwira we akegwire ni mami itu ndangihota kuriha school fees akijira atiri ni ndinakuria horo wa school fees no uthii hoe rutha uge ni urenda guikara guku ngithigira mathe akijira ndio niki arenda no tondu ni agikuria ri ni sawa gicoka ngimwira ni sawa ni ngituika boda ndiarihire thukuru irio iria ndaria ndiarihire kiria mbeca ciakwa cia pocket money niwe waheaga na kuma hau kinya kurikia thukuru ngirikia thukuru agioka kijira atiriri na mwana wakwa ri najitaga son my son ni weka wega muno na ni ndona ni wendete gutwarithia ngari reke ngurihire the driving school wewe githi mathe nake ni endaga kundihira akindihira tinuru andihira kiasi cio akihuria ciothe reke ngwire I mean ni nyonete macokio he kiheo kiria Ngai ahete ni nyonete Ngai agika maundu through kiheo kiu oria Biblia yugaga ati ni kiheo giaku ni gigatuma uikare na nene orianire na nene kurianira na nene andu makuega tari guikara muikare na President Ruto mukirianira metha-ini imwe nona which is very good no ungioya undu ucio na undu ungi ni maundu maria Ngai agwikagira kuhitukira kiheo kiria wina kio koguo ri ni giakwa macio ni maundu ndarite kurihirwo thukuru mami ndarutire mbia ciake ati ni guthie thukuru ona ndarikia ngithi college no andu manjikiriirie nona na ngurite itari baba gutire mundu atethia kuri wega mwira ati he kina aca no Ngai akahuthira andu
magatuika kirathimo na mundu ucio akendige gutukumuita mundu etagwo Bishop Kibobi o handu ndathie ni ndia kumagweta andu aria mahuthiritwo ni Ngai ni ukurire-ini wakwa na magatuika kirathimo koguo Bishop Kibobi o hari uri Ngai wa muoyo akurathimo ni ndathia kanitha ku thukuru na kienda kuma kanitha iyo akijira atiriri riu wauma ri tugwika atia na muthaki wa keyboard ngioya mwana wake egwitwo Chege kimufundithia kiria ndoi na mwana ucio agituika ni urathaka ku kanitha-ini koguo ri kiria wina kio pass it on to others also. Yes. Okay, thank you so much. Tondu muthenya wa ira urari muthi wa mashujari na he andu ta ucio Bishop Kibobi wakorwo kigwetana mamu wanyu endo matambure na njira ya mwanya tondu mutumia gukorwo arugamite nga akarera ciana ithatu wiki na muthuri ucio gukorwo akunyitirire ithomo giaku giothe ya secondary ginya hau ukinyite ni arakorirwo play a very big part thini wa muturire waku. Hawa ni mashujaa ndenda matambure na njira ya mwanya muno makiri. Wow. Wabere reke njuge mami to my mother. In fact, she's my hero. We hero. Hero ni ki? Ni shujaa. Ni shujaa. We hero akwa mama. Na reke ngwire ukurigana uria tukurite ri tutieraga mathi ati I love you. Tuonaga ikindu kinene muno. Gwira ti my mama I love you. Ni kurigwo no gutho. Arigo waruta niki. So I just want to tell you kwira mami ati ni gwendete muno we my hero. Kuma unini wakwa mami ekagira oyaga aruga gacuru akaigirira mugongo na ni mutungi na curu ni muhiu agatwarira andu amiako nigetha magure nigetha ithuĩ tuone kindu gia kuria na tuhote kuthii thukuru. My mom, you're my hero. Salome Wangari hari uri kuria Rongai ongata Rongai menya ati kuma ngoro-ini yakwa ni gwendete na we my hero. Ngithii thukuru Kibobi Bishop Kibobi just know ati kuma ngoro-ini yakwa ati ukorwo ndiikarire thi ngikwira ni thank you ni maria wanjikirire ndira kuga ni thank you muno na Ngai wa muoyo akurathime we na family yaku na maria mothe ureka reke Ngai akorwo wa gukurathima. He mutumia witagwo Pastor Alice akorwo kuri Boston ona keditiga gwika ati mutumia ucio aiguire rwimbo ruu rwa Nara akihurira thimu akinjira ni ndagwetha tondu ndaigua rwimbo ruu na ni rwa ndathima ndenda gutuika wa kirathimo muturire-ini waku. Wari uri wi kuria Boston Ngai wa muoyo akurathime ona we wi hero mutumia wakwa ucio ari ani no kumenya kuri kuinuka. It's my wife, it's my babe. He's my hero. Kire kinene ekire ne kwitikania na wini wako. Yes. Na mutumia ucio ni muhoi. Na ni haria akoragwo ni ahoyagira. No uguo ni njui. Na ni arugamite nani na kuria guothe ndathi ni athiaga nani. Ngai wa muoyo akurathime na ni gukorwo ati ona riria ndathie kundu na ni watigwo na ciana you are my hero. You are one of those heroes that I am here kuchokeria ngatho. Na ngwire ni gwendete we isa gukwenda. Is a me, is a from the heart. We haya niki na andu ingi na mafans reke ngwire ndarutire rwimbo rwa Nara thini wa wiki imwe ni rwa sambacitwo kundu kuingi muno tini na reke ngwire ndaruta rwimbo ni tondu ndatirwo ndarwa mbere ndarutite nyingi ri ni kuingi ndageretie nginya kwira andu mathakire kuria TV-ini no nyita ugatwara na kaigua ndi muhinyiriku ngoro ngaikara Sunday njetereire iro githako na manatiro rutia thakirwo koguo ri no riria ihinda ria kinyanire ngiruta rwimbo ruru rwitagwo Nara Kikuyu cover na wiki imwe ni rwa sambacitwo ni andu tini ndamerire masambace ni kuigua maiguire masambace nacio ni ungwenda kwira ni thank you muno. Imagine for me to get where I am. I look at my YouTube subscription ndathie ngiri 40 ni tini
I mean, it is you people. Yes. Ngai wa moyo murathime. Wewe oyaga thimo yaku uka share rwimbo ru ukandika ka comment kega ona kwi angi mandikaga njuru kwi angi mandikaga njuru no ni woya ihinda rĩaku uga comment. Thank you muno. Thank you muno to all my fans. Ngai wa moyo murathime, you are the heroes of the day. Yes. The Lord bless you. Amen. Na maria mothe mwikaga na mutikanage bado cia gu comment na kuga ni thank you na gwika na like. Yes, na go subscribe. God bless you. Amen. Ile ithimo icio twaciamukira ithuothe ona guku gwa riu ona guku ri ni wireke ngwire TV mundu ndangihota kwihingurira ni ndi kiumbe na riu kiheo TV gwitwo ri it is also a plus. Yes. I don't take it for granted. Ni tiwe witaga ni kiria githini waku andu monaga ni kiagirire guka kuonanio na ona kiheo TV. Ngai wa moyo marathime wajiku ona wihiro ndathimo juge urathimo ndiciamukire juge urathimo wajiku rathimo Amen. Thank you muno. Tenda ukumenya makiria Tony. Yes. Tenda kumenya tiga winire ikikikikaga. Oh yeah, tiga wini. Wow, reke ngwire Tony Cruz wa mbere aciarirwo na iheo nyingi. Yes. Jack of all trades. In fact, no Jack of all trades ni kiwo kia, ni sentence ya mbere. No how master of none. No how master of none. How ni honya geragia kuhurana nao. Tondu riri ingiutarira nati witua ni njui gucora nona ati no wikare uguo ngucore uguo ni njui na ni guciarwo naguo aya ni ngukwira kindu kiria itoi aya na ni nyinaga ni thakaga ici instruments na ni njikaga ati ni ati no nyite kiruba uguo ni carve kindu out of it. Andu aria kuria no ese andu makoya yes ni njikaga uguo na kindu kigiri uri njikaga riu na nikio wira wakwa ndutaga tua wira wa tua de tour guide na ngoretwo ngirita thutha miaka 10 ngoretwo ndi tour guide ni njeragia ageni aria mauma bururi wa nja na aria meguku Kenya gwitu ndimaceragia Masai Mara, Amboseli, Mount Kenya, Savo, Mombasa indo ta icio okorne ajiko ndagwita maita maigana matatu rĩrĩa nĩ mũico gũthiĩ Mara kwarĩrĩ ana didadi ni we Mara imwe no liko wa Kenya ndio mwathani nĩ mwega ona wakamande ndoe ndagandore na ona wakamande ndoe ati nioi na menya aratura na maitho makuga wajiko kai waku kaumite ku reke ngwire we na wakamande ndirathie kiria Mara niguo ni na wakamande ni ndirathie Mara na nigetha tukone nyamu icio ni favorite na muthuri wake ni aigua by the way we kamande turathie Mara na turatwarwo ni Tony Cruz kamande tafadhali ndagataga mihuko ni turathie koguo ndutagana kambuni yetagwo Kenya Bush Expeditions iguko Nairobi na ni twikaga a lot of excursions Nairobi excursion ungikorwo ndui Nairobi kana ageni aria moka meguko thiku nini na ni marenda guthi Nairobi ni marenda kumenya Nairobi uri hana kwi kindu gitagwo Nairobi National Park haha ajiko ni njui nduri wathie iyo ni ndidai good Nairobi no haha koguo ni tutwaraga ageni guku na nĩ tutwaraga kundu kuingi kuria guothe mangikorwo makienda guthii na ni ngoragwo ngikenerera wira ucio ni ndu wake kindu kimwe thiana ngita yakwa ugathii ukamainira kana thiana ngita yakwa wakinya ni hwaini okorwo ni haria campfire okorwo mugeni ucio ena birthday ni njigaga kindu gitagwo surprise tamudu wetwo moya David mi amor oh yeah no riu yakwa riu ndigoro ya guthungutha tondu mwiri wakwa gucidia kiria na tini ngoro cinyitanu muno koguo ni nana kana kanua na magakuriha ni macokagia ngatho thutha mutheri
tondu no ni njikaga tondu ndina keheo okorwo ni anniversary menayo okorwo ni ageni moka eri na ni anniversary yao kana moka honeymoon gakorwo ma entertain hau uguo kahwaini kau koguo ni ngorwo ngikenerera wira ucio it's an addition, an added value kwi uria ngorwo ngika koguo wi hau ni urenda guthie wi mukenya ni urenda guthie mara uyuka njariria nini wina namba cia thimu cia wira Ciamba cia wira no ndicirore kiraini cia wira tafadhali na mundu ahure mathaa ma wira ndukahure tuko ati no gato muci ti wega ti wega guthukia muci asante sana ndĩrona ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ kũrĩa mwena wa Facebook. Asanteni sana nĩ gũtwarĩria. Eric Thiongo, asante sana, well represented. Odhero Thuku Buchari, tuko pamoja sana, mitambo haitoki Keheo TV, asante. Margaret Muthoni Rwai, well represented. Nĩ gũthakĩrwo rwĩmbo rũrũ rwa Chico Kims na John Praise, nĩ rwĩmbo rwega mũno makĩria, na salute by the Chico Kims, rwĩmbo rũu nĩ rwega na nĩ rũdathima. Mũndũ wetwo Lilian Njoro, good morning to you my dear. Thengio nĩ gũikara mitambo-inĩ ya Keheo TV, asanteni sana. Na thengio nĩ gũtũikara ikuhĩ. Mũndũ gwĩtwo Bill Jatha, asante sana onawe nĩ gũikara mitambo-inĩ ya Keheo TV, ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wanyu. Na he mũndũ ũroria hihi angĩkorwo no ũhote gũkorwo ũrĩ mentor ũmũteithie, is it possible? It is very possible. No nike nĩ tondũ rĩrĩ ona ndateithirio. I mean kwĩ andũ ndathire ngĩũria ciũria na makĩnjokeria. Tika mũndũ ũmwe tu ndathire kũmwĩra fundithie keyboard na kĩnjĩra atĩ ndĩmwe ĩmwe na ndĩyo na ngiri ĩmwe ndiyo ya kara yayo nĩkĩ hau nĩ hanjũragire ngoro. But you know Begia kwiga handu nigetha ukorwo giteithia ari angi. That is what I believe. Koguo ri mundu nie ugiuka ujurie kiuria ni gucokeria. Kwi andu moka makajuria Tony Cruz with studio ire thia ni riku ni ngamerira. Ingika ati hote kuina ngamwira ni u niguo ngihota gwika. Na ndeithagia mundu kuriga no hoti uria ndinaguo. Undu ri itangihota ri ni njuga ndingihota. Yes. Okay. Ni ngukuria kiuria kingi kimwe. Ungiheo kanya ucenjie kindu kimwe thini wa industry ya windi niki ungicenjia? Ngiheo kanya njenjie. Kana ugacirithie kindu kimwe thini wa industry ya windi hihi niki kiu ungikorwo? First of all ni ingiuga atiriri wini ni kindu kiega muno na ni kindu kiria gicommunicataga na kwi ngoro. Nona icommunicataga kwi ngoro. Na the first thing ni kuga atiriri kungihoteka ati mundu aina rwimbo rutige gu classify ati rwimbo ruru ti rwega, rwimbo ruru rutire na kiria ati mundu aina rwimbo andu makahota guteithania. Kweni makoragwo na aria mega fere ugakora kwi mundu utarenda ayaki mokire ni kungikihoteka ati aya teneri makanyitirira guko makanyita moko aya marokira ri kana okorwo hari iguru ri ukahota kunyitirira uyu ri okire onake ni no ngene muno kungikinya ihinda riu. No kwi angi maiguaga na tina uru na ndiroka kuga kwitana maritwa no ugakora no urie mundu kindu handu ha gukua bararia ri kana guguteithiriria ri akunyite guoko agukirie gikiro kiu ri ekate nona ti wega. Koro rekei tukoro aguteithania reke tukoro akwira akuonanĩrĩria njira eni. That is what I can say. Okay, asante sana. Na tondu ni wakorwo kiuga no nyitire mundu hihe mundu uranyitira kwa ihinda riri uramuteithia kumenya thabari ya windi na kinaki? Ndi na andu aingi no ti umwe ni kwi andu moka makanjira reke tukiona ndeithĩrĩria na hana ni ti umwe makoretwo ni wengi unasaidia huyu ni unamsaidia na ukamwira ukamuoneria tu njira ringi hatite tu hanini ukamuoneria agokira agathie akamenya kwi andu ona tubangite tukuina nao koguo. Okay. Favorite time yaku ya gukorwo ati ni urahota go create ndo jiwaga andu makiuga ni rucine I perform better, I'm a morning person. Na he angi maugaga I'm a night person. Hi Tony Cruz kwandika nyimbo ciaku gukorwo githaka keyboard na kinaki
what is your best time to perform? Ikoragwo na ni morning. Ni ndaruta wira muthenya arafu gukinya hwainĩ kĩongo gĩtikoragwo gĩgĩciria. System ikoragwo down. Nona rĩu no rũcinĩ kwanjĩrĩria thaa 9 hau. Koguo ona ndĩna birthday rũcinĩ. Acha. Bakiuga rũcinĩ nĩ Ithi ndwanjĩra niĩ harĩa ngorwo ndĩ productive rĩu kĩniĩ. Kĩwe ti kĩwĩra. Riu nĩ no ngĩkĩine thaa 8 cia mũthenya no nyine thaa 3 cia ũtukũ kũringana na igongona rĩha no niĩ kwĩyaka na wandĩki wa nyĩmbo na na gũkorwo ndĩ creative ngoragwo rũcinĩ rũcinĩ nĩguo ingĩũkĩra thome kĩndũ na kĩnyite we nĩ ndacigana ona no rũcinĩ kĩo njikaga show ya rũcinĩ tondũ by the time hwainĩ ĩrakinya tũkwanjia kuona maũndũ mangĩ Ngai mbere Ngai mbere kuonge Ngai wathani agocwo amina na rĩu tondũ nĩkũrĩkĩrĩria ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie ndĩrenda gũkũhe kanya ucokie ngatho kuri mwiroreri rũcinĩ rwa ũmũthĩ ukioya ciugo ciaku cia mũico tondũ kuma andira tuingire harĩ games na he mũndũ go ambush na nĩ aremenya niwe go ambush okay haha koguo nĩ ndigũkorwo ndĩho nĩ ũgũkorwo wĩ haha onawe na wakamande atige gũthiĩ tondũ nĩ aramenya niwe atige gũthiĩ wakamande oka nĩgetha akorwo kĩrĩa emuhonokia na thutha wa games rĩu rĩ tũkũingĩra harĩ gũtũ performera tukĩrĩkĩrĩria okay yes koguo ngũhe kanya gaka ũgeithie mwĩroreri wa Kĩheo TV na ũcokie ngatho kũrĩ arĩa othe tũkwĩrorera rũcinĩ rwa ũmũthĩ to your fans no twĩre hihi what is your next project, what are we waiting for tondũ twendete nyĩmbo ciaku hihi hena kampango hena kĩndũ gĩ studio what's cooking let me tell you nginya harĩa kĩrĩ ndĩraigua koguo there's something cooking of course na ona ni Tuesday ni ndathi and I bless God ndacokeria ngatho nĩ gũkorwo atĩ no hote gũkorwo ngĩthiĩ studio wa mbere mwĩroreri wa Kĩheo TV we ũikarĩte hau ũguo either ũrahũthĩra thimũ wetha ũrahũthĩra TV kana ũikarĩte hau kũheana ithaa rĩrĩ kwĩrorera Kĩheo TV na kũnjĩrorera ni na Wanjikũ Ngai wa muoyo akũrathime o harĩa hothe ũrĩ kĩrĩa gĩothe gũkorwo gĩka ũmũthĩ kuma thaa ici gĩkorwo gĩkĩrathimĩra kĩmoko maku marathimwo nĩkĩate he kĩndũ wanjũria na nĩngũigĩte hakiri-inĩ no korwo kĩgeithania basi mageithie ndakũgeithia mwĩroreri harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ Ngai wa muoyo reke njuge akũrathime mũno na nĩ thengio nĩ ũndũ wa kwĩrorera nginya nyĩmbo na wĩini wakwa na subscribe tafadhali YouTube-inĩ njĩtagwo Tony Cruz na njĩtagwo international nĩ ũndũ wa gĩtũmi nĩ gũkorwo niĩ ndĩrerire Ngai ona wĩini-inĩ wakwa Ngai andware kimataifa na nikio njĩtagwo Tony Cruz International wa type Tony Cruz nĩ ũkũnyona Facebook njĩtagwo Tony Cruz Instagram @Tony Cruz no njarĩria nini ngeragia ũrĩa ingĩhota gũgũcokeria we ũranjĩrorera na ndũkanatige kwĩrorera Kĩheo TV nĩ tondũ gĩũkaga na iheo tofauti ona gĩkĩ nĩ kĩmwe rũciũ kĩrorera kĩngĩ koguo ndũkanacenjie ĩtagwo atĩa nyamũ ĩyo mutambo ndũkanacenjie mutambo asante sana